Good. Nĩrĩakinya ihinda rĩa kwaria na ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Laikipia tuna Mheshimiwa Kate Waruguru, niwe maitũ wa kaunti ya Laikipia. Mheshimiwa Kate, geithĩka. Yes, kwahana atia? Nĩ kwega mũno. Thank you mũno, Governor. 048. Kabisa. Kaunti yaku ihana atia? Kaunti yakwa nĩ njega, no kĩgĩna ĩtakoragwo. Ehe. Ĩtagwo ya ngogoyo. Nĩ ũkoragwo na functions kana ũkoragwo wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Functions ngona nyingĩ mũno kũrĩa macinani cia gũthiĩ gũteithia andũ, na ndigũkenda tũkĩgarũre ndereti ĩtuĩke nĩ ũkũnjũria ciũria, no karibu sana kwa Inooro TV. Thank you mũno, Nĩtwakena nĩ nĩndacokia gũkuona. ngatho na Nĩguo. ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ. Andũ maragwĩta thikũ ici njamba ya rũrĩrĩ, tondũ we nowe monire na maiguire ũkĩregana na ũhoro wa kuongererwo kwa igoti rĩrĩ rĩa maguta rĩa 8% kwa gũkararia mũthamaki. Thank you mũno Kamau na andũ a Inooro TV nĩ gũkorwo mũrĩ arata akwa na arata andũ a Laikipia kwa ihinda iraihu. Nĩguo. Kaingĩ nĩ mũkoretwo mũgĩtũcerera na makĩria gũkorwo mũkĩrũngama na ithuĩ hĩndĩ ya thĩna ta rĩrĩa tũhũrĩtwo mũno. Nĩ mũkoretwo mũgĩtũteithia mũno gũkorwo mũkĩra wananchi na thirikari maũndũ ũrĩa maikarĩte. Nĩguo. Njoke he kĩũria gĩaku na nĩ ũhoro wa ma, ũhoro wa igoti rĩrĩa rĩendekithirio rĩa maguta. Ndarĩ thĩinĩ wa battalion na ndongoretie kambĩ ĩrĩa yaugire aca nĩ twarega. Na kĩrĩa twaregire rĩendekithia rĩa mũnene wa bũrũri rĩa atĩ kwarĩ aproposite igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16. Na rĩrĩa gwagĩtanirwo ndundu kũrĩa thingi wa iregi, gũgĩtuĩka maguta macio nĩ magũcokio thĩ levy ĩcoke gĩcunjĩ kĩa 8. Na rĩu rĩrĩa twacokire kũrĩa bunge, thutha wa mathugunda maingĩ, nĩ twathire tũgĩcoka tũgĩkora kumbe ti ũhoro wa maguta matheri, nĩ maũndũ maingĩ matuĩkĩte ma kũhaicĩrio thogora. Mambĩrĩirie na mamwe ma kĩndũ tũgwĩta airtime, bank transfers, nĩmo ũhoro wa ũgũkorwo ũkĩruta mbeca ciaku bengi, ũhoro wa maguta, ũhoro wa gas na mangĩ maingĩ matũrigicĩirie. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda kwĩra Wanjikũ wega atĩ thĩinĩ wa bunge ũkoragwo na maũndũ maya merĩ Merĩ, tu, kuga as many as of a similar opinion say nay, uge nay kana uge hapana, yes or nay. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ gũkorwo rĩ gatagatĩ-inĩ atĩ ũrauga ũũ ĩĩ Atĩ nĩ na ũrauga yes na aca. nĩ ũrauga nay. Na ndauga ũguo nĩ tondũ rĩngĩ ĩngĩkorwo ĩrĩ riboti ĩrĩhetwo tiga rĩngĩ ĩgĩtuĩka nĩ yathiĩ committee of the whole house, nao nĩ ũkũrora nĩgetha kũgĩe na ngucanio. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na speaker gwĩtwo Soipan, twathire committee ĩtagwo committee of the whole house, na rĩu committee of the whole house rĩu gwathomagwo clause by clause rĩendekithia rĩa rĩendekithia rĩa memorandum ya president. Kwa mfano, nĩ kwarehirwo rĩendekithia rĩa maguta atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩamend kũruta maguta macio kuma thogora wa gĩcunjĩ gĩa 16 Nginya nginya 8. Nginya ciringi 8. Na nĩ ngwenda kwĩra mũkenya rita rĩa mbere ngwĩciria rita rĩa twarĩkĩrĩrie mbeca kũrĩa na nyuki na show yaku ngĩtarĩria mũkenya gũkũhatũkĩra nĩkĩ gĩatũmire ndegane na the whole memorandum. Na njĩra wa nguhĩ. Mbere na njĩra nguhĩ nĩ atĩ twacaragia ciringi birioni 50 harĩ maguta, igoti rĩa maguta, na rĩrĩa twaugire twoka 8% nĩ kuga already nĩ tuonete nuthu ya mbeca icio. Handũ ha tũkorwo tũgĩcaria nuthu ya mbeca icio rĩ, he maũndũ mbunge yaregete thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill, na nĩ mendekithia ma kuongerera thogora, thogora wa kwaria na thimũ, thogora wa kũruta mbia mbeca, thogora wa andũ aya mekaga gambling. Imagine, Kamau, tũkĩrĩra rĩrĩa andũ marongererwo ndithũrũ maguta makahũrwo igoti makaigana na atĩ thogora wa ndithũrũ na thogora wa maguta ma kũruga irio, kerosene, igatuĩka nĩ ciganaine nĩ tondũ wa andũ arĩa maratukania maguta through kĩndũ gĩtagwo adulteration. Gũgatuĩka atĩ nake mũndũ ũrĩa ũrotha kamarĩ na karata akũrutĩrwo igoti ciringi 35 rĩcokio ciringi 15. Na macio nĩ maũndũ ma marĩa matũmire njuge atĩrĩrĩ, ngĩcokia kĩũria gĩaku kĩa mũthamaki, maũndũ nĩ merĩ thurĩtwo thĩinĩ wa bunge, na bunge ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthũrima thirikari na ĩgĩthũrima executive arm. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ sycophant ya thirikari. Nĩguo. Ndĩraruta wĩra wakwa wa gũthũrimĩra mũingĩ na ndĩ mũgambo wa Wanjikũ thĩinĩ wa bunge. Ndũrĩ njũna ndara ya Jubilee. Icio nĩ mĩario yaku, no ndaria my position wega atĩ nĩ njũĩ wega mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩtwarithia policy cia thirikari na gũkorwo akĩbuata thirikari gũtarĩ gũkorora kana kũria kĩũria nĩ mũndũ wĩtagwo cabinet secretary kana andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa executive arm. Ni kawaida bunge ĩtũraga ĩrũaga na tũgũtũra tũthogothanaga na nginyagia interest cia andũ arĩa mũndũ arũgamĩire makorwo makĩrora. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ Andũ a Laikipia maugire nĩ no. Arĩa mwathire mũgarũ na hihi ũrĩa mwakĩrĩtwo kũrĩa State House mahota kwĩrwo makinya nĩ kĩama ũngiuga atĩa? atia hau ũgĩkinya nĩ Wa mbere, reke njarie hakwa. Andũ nĩ mathire State House, niĩ hakwa ndiathire State House, na ti kuga atĩ ndagire gũthiĩ State House ũrĩ ũndũ wa mũtugo, nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ hakwa gwĩ kĩrĩa andũ a Laikipia manjĩrĩte, na kĩrĩa manjĩrĩte o maugire na makĩaria na mũgambo atĩ ithuĩ igoti tũthiĩte na mbere na kũrĩha, no nĩ tũkwenda tũtarĩrwo ikinya gwa ikinya igoti ritũ, tondũ ithuĩ tũrĩ Laikipia na mũrima kĩrĩa wĩtaga nyũmba ya mũmbi na Gĩkũyũ. Rora Kiambu mena kĩndũ gĩgwĩtwo mirioni kura ĩmwe, 1 million. Rora Mount Kenya region yothe, twĩna makĩria ma 7 million ũkwambatĩra igũrũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga igoti rĩrĩa inene ũgĩtara nginyagia Nairobi ĩno, no ũgũkora mbeca ici cia igoti twaruta rĩ, ciakombithio na ciekwo atĩa development ĩrĩa nyingĩ. Ithuĩ andũ a kumĩra thuraku thuraku, ithuĩ tũrĩaga tunakulanga kwa macho, indo iroragio mwena ũrĩa ũngĩ wa iria cikũrũkĩte. Koguo kĩrĩa niĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũhingĩrĩirio kĩndũ gĩtagwo equalization fund. Ithuĩ tũtaragwo tũtirĩ andũ marĩ thutha. Kahũa gaitũ nĩ gathũkire, majani nĩ mathũkire. Rĩu mũndũ gwĩtwo CS Tobiko nĩ atũhingĩire mũtitũ, andũ matirĩ maĩ, nĩ tũhingĩirwo mĩtitũ, tũtirĩ ngũ. Mbeca iria cia propositwo cia gwĩkĩrwo LPG gas kana gas ĩrĩa ya kũruga mũciĩ ĩtagwo Mwananchi gas, nĩ weyo nacio nĩ irarutirwo. Mũnene nĩ aririe wega clearly, mũthamaki akiuga atĩ gũtirĩ project ingĩ kwambia nginya project iria cirĩ thĩinĩ wa pipeline igũtuĩka nĩ ciahinga. Ũngĩrora mĩrandi mĩingĩ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa pipeline, ithuĩ rĩciria rĩakwa na ngĩaria handũ hakwa nĩ atĩ mĩaka ĩno 5 ya mũnene arĩ thĩinĩ wa thirikari, andũ a Mount Kenya tũ no twage gũkorwo rĩngĩ tũrĩ raki gũkorwo tũkĩona mũnene wa bũrũri. Tũrerĩgĩrĩire atĩ tũgũtigwo tũrĩ andũ mehereirio ng'aragu, makehererio mathĩna ma thibitarĩ na makehererio mathĩna ma No thaa ici insecurity. hatirĩ thuraku, no kũmenderwo ĩramenderwo. Niĩ hakwa kĩrĩa ndingiuga, nĩ twekirwo ũrĩa twekirwo na nĩ twanyuithirio maĩ na karĩ gatarĩ hinya keragwo kanyuaga munju. Munju. Nĩ amu nĩ wara twakĩririo, na nĩ ngwenda kuga ũguo tondũ andũ arĩa makĩririe wara ũngĩmaigua makĩaria manyũmba ma mohoro mahĩahĩaga nĩ ũrugarĩ, ũrugarĩ wa ũrĩa maraigua marĩ na macoka na nĩ macuka na marebe ndebe cia kĩndũ gĩgwĩtwo power. No kĩrĩa ngwenda kuga nĩ ũndũ ũmwe, atĩ wĩragwo hinya wa wareti ũhana rwĩmbo, mũndũ nĩ aimbũkaga, na ti kuga atĩ mathikũ marĩa twatwĩte na andũ metagwo Kenneth Matiba, andũ metagwo Wangarĩ wa Karua makĩrũĩrĩra haki ya raia thĩinĩ wa mbunge citũ, atĩ mĩario yao na arĩa makomete thĩinĩ wa kaburi na arĩa marĩ muoyo andũ matiraririkana. Haya, good. Tambe rũgamĩre hau, Mheshimiwa Kate wa Rugũrũ, ngũrie, nĩ hĩndĩ wona Mount Kenya ndĩteithĩkĩte na Jubilee? Ti hĩndĩ ndona. Na Jubilee ĩkoretwo kuo kuma 2013. Reke twarie ũhoro wa ma. Ti hĩndĩ ndona kĩrĩa andũ aitũ mekĩte rĩ, andũ aingĩ nĩ ũgũkora ndũkwenda haro nyingĩ na ndũkwenda kuonekana. Nĩ gũkira Nĩ amu mũkiraga. andũ aingĩ ti ithuothe tũhetwo capacity ĩmwe. Niĩ hakwa nĩ njaragia na nĩ ngwaria meciria makwa, no he mũndũ ũgwĩtigĩra taũni ndĩratigĩte twerwo nĩ tũkũingatwo Jubilee, ngĩkĩigua ikĩario na kũu nyũmba-inĩ cia mohoro na magathĩti-inĩ, tũgĩkira ngĩigua nĩ twerwo Warũgũrũ nĩ ũkũingatwo kamĩtĩ, ũkoragwo ũrĩ vice chair kamĩtĩ na kana ũkoragwo ũrĩ member wa kamĩtĩ na nĩ ũkũingatwo tondũ nĩ waregana na position ya Ũkĩmaka kĩama. mũno waigua ũguo? Aca, niĩ ndikũmaka tondũ wa ũndũ ũmwe, nĩ ngũkwĩra wega biũ, kũrĩ andũ thaa ici mathurĩtwo na ciama ingĩ. Twĩna gavana wĩtagwo Ndiritu wa Mũrĩithi ũthurĩtwo na kĩama kĩa independent. Maturity ĩrĩa ĩna andũ a Laikipia nĩ moĩ atĩ ithuĩ tũrũmĩrĩire kĩhoto na tũrũmĩrĩire maendeleo, tũtirũmĩrĩire raini ya kwĩrwo nĩ tũthiĩ ũũ. Na reke ngwĩre ũira wa ma, mũndũ gwĩtwo Kamau, Mount Kenya akorwo kũrĩ andũ agiĩku nĩ ithuĩ agiĩku. Ithuĩ makĩria ma mĩaka 30 nginya rĩu no tũrarĩra nĩ tondũ wa gũtũra tũhũragwo nĩ itoi kũrĩa Nĩguo. Laikipia, na nginya ũmũthĩ Laikipia tũtirĩ tũragĩa university nginya ya mbere. Mũnene wa bũrũri arũgamire na kĩaria wega akiuga barabara ya kuma Nanyuki ĩgũthiĩ Rumuruti, Nanyuki ĩgũthiĩ nginya Ndondo, ĩgũkorwo ĩrĩ priority ya gũkorwo ĩgĩkĩrwo budget-inĩ. No ngwĩre beyond reasonable doubt, thiĩte obici ya Kamau, mũndũ ti Kamau, mũndũ ũgwĩtwo Macharia, minister wa barabara, na no ngwĩre atĩ through lobbying itũ ya gũkorwo mbeca icio igĩkorwo igĩkĩrwo, ũgũkora project iria nyingĩ ciracũngĩrĩrwo iracũngĩrĩrwo irorete kũrĩa kwĩtagwo kwa andũ marginalized, na nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno. Ũngĩkora mũndũ athurĩtwo mbunge, aingĩrĩte mbunge na kura 3,000, na we nĩwe kanua karĩa hĩrĩrĩrĩrĩ, ndũngĩrekwo nginya warie warie cia kwanyu mũciĩ nĩ tondũ wa ũrĩa athomete katiba na akarĩkia. Njuge Wanjikũ ndakoragwo akĩrora ũkuĩte PhD cigana kana wĩna degree cigana kana wĩ watho ũkarĩkia kũ. Wanjikũ aracaria solutions cia mathĩna marĩa arathira through Aya, na mũndũ thengio. ũkũmũtetea. Thengio Kate, ndĩrenda tũhere ndeto ĩyo. Tũcoke tũthiĩ ndeto ĩngĩ, no tene ndũrakoragwo ũguo. Ũcamba ũyũ na ũrũmwe ũyũ ũrarutire kũ? Niĩ ngoretwo rĩngĩ ndirarĩ rĩngĩ na mweke wa gũkorwo ngĩgĩa na nafasi ya kũrũgama na kuga this is what I believe in. Niĩ ũguo nĩguo hana na yakwa ti ya kwĩigĩrĩra, ũguo nĩguo njiarĩtwo. Ndũ nĩ ngũĩ na nĩ tũkũĩ, tene ndũrarĩ ũguo. Reke ngwĩre no kuma hĩndĩ ya na haha ndiũĩ nĩkĩ gĩathire na mbere. Ha gweta hau na haha Kericho. Ndeto cia Kericho tigana nacio, icio nĩ ndeto cirĩ rungu rwa maĩ na andũ a Laikipia manyendete makarĩkia o rĩu no rũmwe nyendete. Kĩrĩa ndingiuga nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũcenjetie wa rũgũrũ. Kĩrĩa njĩkĩte nĩ kwagĩra njagĩrĩte oro makĩria, tondũ cumbĩ wĩragwo ngĩaga mũcamo nĩ gwĩka wĩkaga atĩa, nĩ gũiteo teagwo na ũgaikio nja ya itũũra ũkarangĩrĩrio. Angĩkorwo rita rĩrĩ tũtigũkorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe, ndiũĩ nĩkĩ tũgwĩka. Na nĩngwenda kuga ũndũ ũmwe Kamau, andũ a Rift Valley, andũ a mwena ũrĩa ũngĩ wa iria, Mombasa na kũrĩa kũngĩ, niĩ ndũraga ndĩmonaga macemanagia ndundu matongoretio nĩ mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Deputy President. Ithuĩ rĩ nĩ mahĩtia marĩkũ angĩkorwo Agĩkũyũ ithuĩ nĩ tũgũcokanĩra na nyũmba ĩno ya Mũmbi na Gĩkũyũ tũranie ciũria nĩkĩ na kĩ gĩtarathiĩ na mbere? Kaĩ ithuĩ wĩra witũ ũgakorwo ũrĩ o kuma na kumĩra arabu tũcoke twĩrorere nyũmba nĩ gũkorwo ikĩambia gwakwo. Macemania makĩragwo mareka mĩcemanio ya ũtukũ, twĩragwo twĩkaga mĩcemanio ya ũtukũ, tũkerwo tũrabanga ũrĩa tũkũingata andũ itĩ-inĩ na tũkonerwo. Niĩ kĩrĩa ngwenda kũria nĩ ambunge wenzangu, reke rita rĩrĩ tumĩre mbaya mbaya, reke tumĩre andũ macokanĩre twarĩrĩrie agenda ĩmwe ya maendeleo thĩinĩ wa Mount Kenya, tondũ ona kwahũtwo nĩ andũ aitũ marĩhũta. Thengio. Ciugo icio nĩ ciarĩtio nĩ ngũririkana nĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa William Kabogo. Ciugo icio anaria mũno. Kũratuĩka gĩtĩ gĩkĩ kĩanyu gĩkĩ ũikarĩire na andũ a Laikipia magũthurĩire 2017 gĩtĩ kĩa Woman Rep nĩ gĩa Flower Girls, nĩ gĩtĩ gĩtarĩ na bata, nĩ gĩtĩ gĩa gũtinda salon mũkĩra mũnjuĩrĩ na nĩ gĩtĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩeherio tũgĩthiĩ ithurano cia 2022. Ũngiuga atĩa hau hamwe na ma senators? Wa mbere ndikwenda gũ concentrate na ciũria cia maũndũ ma salon, nĩ tondũ ona andũ arĩa makĩaria to ngĩ ndĩiguĩte Nyandarua akĩheana lecture akĩraga atumia mũhana mũtariĩ, na no mũmbunge ũmwe witũ wa gũkũ Mount Kenya, onake nĩ arĩ mũtumia, ona arũme no mũthiaga salon. Tau ndakũrora ũguo ũrĩa ũrahenia nĩ ũkũhatũkĩire andũ. Koguo kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, atumia nĩ matiganwo nao tondũ tũmbĩtwo ũguo tũhana na no nginyagia tũramatwo. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, ĩno yarĩ itacũkia rĩa president ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki manyitanĩte then na Raila Amolo Odinga hĩndĩ ĩrĩa twareheirwo katiba ya 2010. Na nĩ mũkũririkana wega atĩ Mheshimiwa William Ruto nĩ ahũranie na katiba ĩno na akĩheana wega, akĩheana wega ũrathi wake wa atĩ katiba ĩno ĩgakorwo ĩikarĩte atĩa, na ũhoro wa magoti nĩ akorirwo akĩaria ũhoro waguo na kĩndũ gĩgwĩtwo wage bill. Nĩ ngwenda gũ concentrate na ũhoro wa women rep. Ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ Kamau, ndĩrenda gũtarĩria thirikari ĩtagwo executive kana mwena ũrĩa ũtongoretio nĩ president na ũgatongorio nĩ governor ũikarĩte atĩa. President ena thirikari yake ng'ima kũrĩa matũra-inĩ maitũ ma Laikipia, tondũ ena county commissioner, ena ma deputy county commissioners nĩo metagwo assistant ACCs, ena ma DO, arĩ na ma DC, arĩ na ma chief na arĩ na ma sub chief. Ta rĩu location ĩmwe ũgũkora ĩna ma sub chief ta macio, ta ma sub chief mana. Acio nĩ andũ a president. Acio rĩu nĩ line ya president ĩrũgamĩte ũguo. Hĩndĩ ĩyo ndũgũtara ũhoro wa thigari na NIS na kĩacio nĩ andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa thirikari. Tũcoke gwĩ thirikari cia matũra cia county. Governor arũngiĩ women rep ahoyaga kura county ng'ima o ũrĩa athiũrũrũkaga twĩna governor na tũgathiũrũrũka na mũndũ ũgwĩtwo senator. Senator na mũndũ ũgwĩtwo women rep matiheagwo kanjũ kana cabinet ĩrĩa ĩikaraga thĩ gũkorwo ĩkĩrora maendeleo. Governor anengeretwo ma minister manana, akanengerwo ma PS manana, akanengerwo directors department ciothe cirĩ na head of departments, marĩ na director in charge of finances, director in charge of what. Tume hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo sub county administrator. Twauma kũrĩ sub county administrator kũrĩ na andũ metagwo ward administrators, ndiĩ kana ũrauna kana. Twauma ward administrators tũgathiĩ andũ metagwo village elders. Twauma athuri acio ikũrũka nakuo kwa rungu rwa county commissioner, ongerera athuri a nyumba 10 arĩa makoragwo magĩtongoria. Ndĩrenda twehererie a Kenya karũgano gaka kana kaũndũ gaka mũrenda gũtu brand atĩ wage bill thĩinĩ wa Kenya ingĩhĩte nĩ tondũ wa atumia 47, atĩ wage bill thĩinĩ wa Kenya yongererekeire nĩ tondũ wa senators 47. 67. Macio nĩ maheni, na nĩ maheni ma kwenda gũtua atĩ andũ marenda gũtua atĩ marenda gũtigwo marĩ ika, na kũrĩ andũ marathumbũrwo nĩ women rep tũ. Tondu women rep ururaga county ng'ima utari kindu. No nĩ wĩra ũrĩkũ mũcokaga kũruta tondũ wĩra wanyu nĩguo ũtaroneka mheshimiwa? Gavana anengerwo bilioni 6, wa rũgũrũ nake anengeragwo milioni 6. MP wa constituency ĩmwe anengerwo ciringi milioni 100, wa rũgũrũ anengeragwo milioni 6. Ndorũra county ng'ima kũhoya kura. Ũke kĩrĩa kĩratura andũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ he mũtumia na hena gĩtĩ gĩatuĩka nĩ gĩkũrũngamwo nĩ atumia na athiũrũrũka aruta wĩra mũritũ acoka aheo tũbeca tũnini twa kũruta wĩra nĩ tondũ wa kĩ. Kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ihinda nĩ ikinyu, not only thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Africa ng'ima, twĩtĩkĩre kũ embrace ta ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ mekĩrĩte atĩ atumia nĩ meheririo thĩinĩ wa riko, atumia nĩ matigire kũhinyĩrĩrio, no nginya maheo nafasi ya kũruta wĩra. Senators, senators maruta wĩra wa bata mũno. Nĩ tondũ governors manengeretwo andũ metagwo members of the county assemblies kũrĩa mashinani. No senators nĩo maikaraga thĩinĩ wa thirikari nene after thirikari gũkorwo ĩkĩrogota igoti. Na no njuge in fact senators mabatiĩ gũkorwo makĩheo nafasi na mongererwo resources cia kũhota gũkorwo magĩthũrima thirikari. Wĩra ũtakĩonekaga nĩ Wanjikũ. Ona we wĩra waku Kate wa rũgũrũ ũtarakĩonekana nĩ Wanjikũ. Senator wakwa Kinyua aho mũrie ciũria. No kĩrĩa ngwenda gũkũria nĩ wĩra wanyu mũrĩ erĩ nĩkĩo itĩ irendwo cieherio. Kĩrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, women rep wĩra wake nĩ ũroneka. Reke ngũhe for example, hete ciana basarĩ makĩria ma ciana 1,000 na o mwana ndĩmũheaga ciringi 5,000. Twana twa ndigwa, mwana wa single mother, wa single father ũrathomithio nĩ community, na ĩyo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo affirmative action igũrũ rĩa ũrĩa MP areka. Icio nĩ milioni 5 na ũgaheagwo 6. Ndangĩhota kũrũmbũiya, akĩhota kũrũmbũiya ciothe. Njoke hau ngwĩre atĩrĩrĩ, mbeca cia atumia heanaga mbia cia kuonjora andũ kĩbiacara through mbeca cia twĩtaga cia ikundi GAF, mbeca cia through table banking, kuma table banking kũrĩ mbeca cia mĩrandi thĩinĩ wa ikundi-inĩ cia atumia na youth na andũ arĩa marĩ na mawathe. Mbeca icio gũtirĩ mbeca ciumaga from treasury ĩgaikũrũka macinani itarĩ na mĩhĩnga mĩingĩ ta mbeca iria cirĩ rungu rwa maitũ wa county. Niĩ ndoka ndakora mũrandi ũrarutwo, as long as mena proposal ĩraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũheagwo mbia itarĩ na interest na gũtirĩ gũcokia. Kĩrĩa tũkwenda kuona nĩ continuity ya ũrĩa andũ marathiĩ na mbere na gũkomba. Mĩhĩnga ĩno nĩ ĩrĩkũ ũraria ũhoro wayo? Mĩhĩnga ĩno ndĩraria ũhoro wayo nĩ gũkorwo ũgĩtio security, nĩ gũkorwo ũgĩtio collateral, nĩ gũkorwo ũgĩtio guarantors, na icio nĩ maũndũ ta koguo tũkĩbuatĩrĩra. Kĩrĩa twendaga nĩ kuona atĩ mwakomberwo mbia, Auditor General oka kũrora nĩ agũkorwo akĩona gũciarithania kwa mbia. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ atumia igana twĩ nao gũkũ Kenya athuri ao mamahete title deed, na arĩa matarĩ athuri nĩ igana marĩ na logbook ya ngari mangĩoya matware thĩinĩ wa bengi. Na nĩkĩo nĩ ũgũkora rungu rwa kĩndũ twĩtaga Women Enterprise Fund tũrahe atumia mbeca Kenya ĩno na interest rate ya ciringi 7 rĩrĩa bengi iramahe na interest rate ya ciringi 14. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũyuthi under Youth Enterprise Fund no aingĩre thĩinĩ wa office cia Youth Enterprise Fund na aheo mbeca arĩ wika kana financial NPO. Same case na kĩndũ tũgwĩta Uwezo Fund. Koguo kĩrĩa ngwenda kuga, atumia nĩ twamenyerire kũnyararwo na kĩa mũtumia gĩtĩkagio gwatuka. No nĩ ngwenda andũ arĩa manyararanaga, reke ngwĩre nĩ acio ũnyararĩtwo. Andũ arĩa manyararanaga nĩ acio ũraigua marorũra makiugaga atĩ women reps wĩra wao no gũthiaga saruni gũthiĩ kwĩhaka na kĩ. Kĩrĩa ngwenda kuga, gũtirĩ mũndũ kwaria ũguo ta Kamau ũtarĩ nyina, ũtarĩ kairĩtu gake, atakarota gũkona mũirĩtu wake ahana Ellen Sirleaf Johnson arĩ president thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana arĩ kĩndũ kuma kũrĩa arĩ. Koguo kĩrĩa nguga, atumia nĩ maheo nafasi, tigai gũtinda mũgĩthumbũra andũ. Na ndĩmwĩre akorwo nĩ mũrenda kũnyihia wage bill, nĩ twĩke retrenchment. Twĩna andũ aingĩ marĩ thĩinĩ wa ministry citũ matarĩ na wĩra rĩngĩ mararuta kana rĩngĩ nĩ outdated na maũndũ ma system. Niĩ ta rĩu gwitũ ndĩrona Governor Mũrĩithi nĩ kwa automate ara automate revenue nĩgetha tũhote kũ embrace kana kũ integrate technology kũhota kũnyihia maũndũ ũrĩa mararuta. Na njoke ngwĩre, in fact ministries na gũkũ tũikaraga thĩinĩ wa Nairobi, Nairobi ĩno mbeca ciothe nĩ irarĩrwo na nĩkuo mbeca ũkoraga irahũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩrĩ igũrũ. Nĩ amu bũrũri wa Kenya ndĩragwetie ndauga twĩna thirĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo billion trilioni 5 thirĩ wa tũrĩ naguo. Kana gothe karaciarwo nginya karĩa gaciarwo kũrĩa na Nyuki Teaching Referral Hospital ũmũthĩ kena thirĩ igũrũ rĩa kĩongo gĩako rĩa ciringi 100,000. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrakomba mbia na tũrarogota magoti ma kũrĩha andũ mĩcara na kũrĩha mathirĩ. Korwo twatiga kũrĩha mathirĩ maya rĩ, wage bill ĩno andũ marati, korwo twatiga gũkomba mathirĩ tũtoe ũrĩa marĩcoka kũrĩhwo rĩ, wage bill ĩngĩthiĩ ndĩngĩkorwo ĩrĩ a complication tondũ development ĩngĩthiĩ igũrũ. Ũgũkora extension officer wa Ngirigaca ndĩraruta wĩra nĩ tondũ kĩ county smart. Haya, rĩu nĩ ũraria na nĩ ũraria wega, no maũndũ macio ũrĩ wamagweta kũrĩa mbunge? Why not? Tondũ he mũndũ wanjĩra rĩu nĩ hĩndĩ atongoria Jubilee, we wĩ ũmwe wao maruta magũrũ ngũnia. Igĩkombwo mũrarĩ o gũkũ ĩtiguo mwaka mũgima kuma wathurwo nĩ andũ a Laikipia ĩ nĩ hĩndĩ mwaruta magũrũ ngũnia ũmatongoretie. Rĩu nĩ rĩendekithia rĩega cigĩkombwo mwarĩ o gũkũ na niĩ ngũthiĩ na mbere na kũũria andũ aitũ Mount Kenya reke tũnyitanĩre nĩ amu ndarora warĩ o gũkũ warĩ bunge ndirarĩ thĩinĩ wa bunge na ngoretwo ngĩruta wĩra wakwa wa oversight na njuge nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo tũgĩcemania na ũhoro wa gũtika atĩ for the first time Kenyans nĩ maheo kĩndũ gĩtagwo igoti rĩa maguta rĩa ciringi 8% harĩ o mũndũ. Nĩ kuga Kamau ũrĩhaga fuel levy, ũkarĩha excise duty bengi, ũgĩtũma mbia M-Pesa nĩ wongererwo cia thirikari, ũkĩruta mbia bengi nĩ wongererwo cia thirikari, ũkĩgũra mũgate nĩ wongererwo mũtu nginya rĩu kuma mũrata wakwa ũgĩtwo Mwangi wa Kĩũnjĩri auga ũgũithio coke ciringi 75 nginya rĩu ndũrĩ ũragwa. Nĩ kuga kĩ? Andũ arĩa mara implement na mwena wa thirikari ũroretwo ũhoro wa overpricing na consumer protection na mathĩna marĩa Kenyans mathiĩrĩire through nĩ maingĩ. Bũrũri wĩna mbembe haha Eldoret, Rift Valley na nginya tũtingĩhota kũhe andũ aitũ mũtu. Thengio, thengio. Atumia a Laikipia West nĩ mandũmĩra ũyũ nĩ Moco wa Mũhotetũ aranjĩra Laikipia West matikuonaga. Ndĩmwĩre arie ma atumia kũu matirĩ ũndũ mangĩrahĩra aconore ngoma tondũ mũthenya wa Juma ndaurĩirwo ndĩ Laikipia West. Ndaumire mũciĩ wĩtagwo wa Kĩnamba thaa 6 cia ũtukũ na ndakinyire gwakwa nyũmba thaa 9 na ndarĩ o kuona atumia no agĩkorwo araria cia Mũhotetũ na arĩ o kanyamũ-inĩ gaka twĩtaga social media na Twitter na akomete rĩngĩ o handũ rungu rwa kamũtĩ bũrũri ũngĩ ũtarĩ wa Laikipia tũkũmwĩra ahorere tondũ Mũhotetũ ti rita rĩmwe njũkĩte kana maita merĩ. In fact hete makiria ma ngurubu inya mbia kuri atumia na kumeka civic education. Toko mundu ndoe wira uyu wanyu ni wake gite giki kenyu ni giake. No no riu nyumba tageria gutura ni getha riri tondu turerwo githire githire kieherio kieherio mundu understand wega. Kindu kia mbere gikaga thiini wa bururi wa Kenya ni kindu gitagwo mob justice. Na mob justice, mob justice ni igoti ria muingi maikaraga handu thi magatua we women rep ndungikorwo uri as intense toria mubunge akoragwo ari thiini wa constituency yake. Wa mbere tondu mubunge gukora ena ta riu Laikipia West mena constituency ithathatu mubunge we na ciringi milioni 100 ni ongereirwo ciake ciakera milioni 100 ari na mbeca ciake cia gwikira transformer ari na mbeca cia citagwo cia rural electrification cia kuingiria thitima kuria macinani. Women rep ndakwira tuhetwo coverage nene ya guthiururuka matura matura ma ward 15 na o constituency hetwo milioni 6 njari horo wa wira wa women rep. Wa mbere ni ngoretwo ngiuga maita maingi women rep no mubunge ta bunge aria angi na gutire ka bunge kana ati atimia matumagwo atimia acio 47 makirwo maikare abunge aya angi mataikaraga. Koguo ni kuga wira wa guthondeka budget, wira wa gwika oversight, wira wa guthondeka mawatho tukoragwo tukiruta wira ucio. Namba 2 ni uhoro wa kurikura mata maundu maria matigitwo na thutha thiini wa matura maitu. Wambitie na uhoro wa atimia kwariria atumia kwiitikira kumenya uria mangihota guciarithania mbia ciao, kuramata mĩciĩ yao, kuramata twana twao, guthomithia ciana iria itigĩtwo na thutha, kurora mathĩna na gukorwo tukihota kwĩyũkĩrĩria andũ arĩa matigĩtwo na thutha, makĩria andũ arĩa maikaraga na wathi na gukorwo tauni PWD with resources cinjĩtĩkĩrĩtie niĩ ona nyendaga marĩa andũ 10 ti makĩria ma ũguo andũ 10 mũciari wĩna mwana wĩna severe disability kana andũ mena marĩ na wathe macokane tũmahe mbia cia kwambia biacara ciao. Njuge atĩrĩrĩ, women rep arĩ na wĩra ũmwe mũritũ mũno wa gukorwo akirora ciana citũ nĩ amu ciana thĩinĩ wa katiba nĩ ũgũkora nĩ they are among the vulnerable groups. Twana twitu gukora early pregnancies tuhiragwo mahu turi tunini tukagia twana tukaremwo ni gucoka thukuru tungi turathi na mbere na gukeketwo turathi na mbere na kurengwo tungi ugakora irio na kuona irio ni thina mutheri angi ugakora nginyagia right yao ya ugima wa mwiri na gukome na security still no thina. Koguo ngwenda kuga women rep ni mugambo uria utaraiguika ni andu aria mararurumira muno na mugambo wa andu aria nda ciao ihunite maraigua mena urugari wa gutinda magithumbura andu thiini wa matura maitu. Ucio niguo mugambo niguo tondu kuri mundu nda yake tahunite na ni akoretwo akiyuria wira wanyu ni uriku. Thengio ni undu woguo watariria. Ni ti ni nduaga itua muingi niguo utuaga itua na ni turakiigua cia referendum ni gugiuka ica ikuhi na ndirona haha njata yaku ya kiuteti ni yambatira muno. Kaisa kuma Kawa West arauga wi Mathaka Ruonge. Benjamin Aricaka arauga we wi umwe aria mararugama na thuraku no akehoka ati nduri na undu personal na kiama kia Jubilee kana na mutongoria wothe thiini wa Jubilee. Wanjiru arauga wa ruguru ni resourceful gukira ona abunge 10 maturanĩirwo hamwe ndeto iria ũraria rĩu nĩ mũronekana nĩ mwacoka mwena wa Wanjikũ. Peter Ndirango wega ciĩ noguo ũroiga na ũkanjĩra ngũcarĩrie mũmbunge wa Kangema Mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano. Ũcio ũngĩ tũngĩgĩa atumia atano tawe nĩ twagĩa na atũrĩrĩri. Keep up. Ũyũ etagwo Faith Mwangi wa Sunbird gũkũ Nairobi. James kuma Nyandarua, Kamau, nĩ tũraigua ũrĩa tũrerwo nĩ Kate wa Rũgũrũ, no nĩ tũrenda kuona wĩra to ndeto, nĩ twenda kuona nginya matunda ma ndeto iria mũraria. He mũndũ ũrauga atĩ gĩtĩ kĩa women rep kĩabangĩtwo gĩkorwo thĩinĩ wa watho mĩaka 10 tu, gĩcoke kĩeherio, nĩ mũgakorwo mwe empowered. Thank you. Gĩtikorwo gĩ kĩa mĩaka 10. Nĩ mũndũ Already ũroiga. tũninĩte wa tamu ya mbere ya mĩaka 5. Ndĩ tamu ya kerĩ na nĩtũgũthiĩ tamu ingĩ 2, but kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ nĩ ngwenda kũria Kenyans matige gũthogothanio meciria through branding ĩyo women reps marenda gwĩkĩrwo. Ndingĩenda kũria mũmbunge wothe ũraigua nda yake ĩkĩhĩahĩa nĩ kuona women rep ahorere, na tutige gutuika ati ithuĩ mbunge wĩra witũ nĩ gũtũra tũrenganaga magũrũ na thũ citũ cihũrĩte nja ya mbunge. Mathĩna marĩa mbunge ithuĩ tũhatũkagĩra through mob justice, kũhũrwo, kũrumwo, tũgĩtagwo ngũrũ ya ici mũhana mũtariĩ, no njigue ngĩconoka Ũguo nĩ mũno. mũrenganaga kũrĩa? Andũ nĩ marenganaga mũno. Nĩ mũthiĩkanaga. Nĩ ngũigua ngĩhinyĩrĩrĩka mũno ngĩigua mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Jude Jomo kana Moses Kuria akĩrũngama akauga atimia ĩ mũhana mũtariĩ, itĩ ici cianyu ihana cikarĩte. Na rũciũ rũcinĩ tũgakorwo Kĩrĩa na Moses ngwenda Kuria, kuga. koguo nĩngamũhe mweke wa Mwĩre- gũcokia no mwĩre tondũ- ndatũmana tondũ nĩ kĩama. wamũgweta. Ĩĩ, mwene ndamũtũma kĩama manyitanĩte na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa, tũmere tafadhalini thũ cianyu thĩinĩ wa mbunge cirĩ nja ya mbunge. Tondũ maugĩte atĩa? Wage bill ndĩ matuaga women rep nĩo thũ ciao. Ũgakira ũkona rĩu ũkona mũndũ na mũmbunge Laikipia East ndangĩruta wĩra wake, wĩra wake no gũtũra thogotha wa women rep, tondũ areciria women rep agoka kũrũngama gĩtĩ kĩa MP. Akorwo nĩ area coverage ya kũrĩa mũndũ ahoyaga kura ĩroragwo, gũtirĩ mũndũ ũrũrĩte akahoya kura ta women rep, tondũ ũrũraga kaunti ng'ima ta governor, na governor nĩ arĩ deputy governor, gũtikoragwo deputy women rep. Koguo kĩrĩa ndingĩenda kuga nĩ tũheo ihinda rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ katiba rĩthire, tũcoke tũranie kana gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere. No ndũngĩhe kĩgeranio ndakinya gatagatĩ ũnjĩre bure kabisa wainũka gũtirĩ ũndũ wĩra ũraruta. Na ndauga ũguo nĩ tondũ thaa ici nĩ ngũria ambunge na Moses Kuria oka haha ũkamũria cokeria a Kenya rĩrĩa president ekĩrire assistant ministers, tondũ tũrĩ na ministers na kwĩna andũ metagwo CAS, arĩ kũ ataririe ũhoro wa wage bill? Kana arakirire ũguo arota ona wa Rũgũrũ, ona Faith wa Nyandarua, ona Gathoni wa Mũcomba, ona wa Ngũi wa Ngirici Kĩrĩnyaga, ona Sabina kũrĩa Mũrang'a, ona ũrĩa ũngĩ Esther Passaris gũkũ Nairobi, arakira areciria njĩra ĩrĩa mangĩtuĩka atĩ nĩ marehe riri thĩinĩ wa raia rĩ nĩ kũhũra atimia. Atimia nĩ ithuĩ aingĩ, ndiũĩ tũnyararanaga nĩkĩ. Nĩ twendane na twĩre njamba ici horere rita rĩrĩ mwathani atuĩkĩte wega akauria mbura kwa mũtumia na kwa mũndũrũme tũikarĩte ũũ. Atĩrĩrĩ, tũke cia Raila na Ruto tũkĩrĩkia. Kĩama kĩanyu kĩa Jubilee kũratuĩka nĩ kĩingĩrĩte mũndũ ũrenda gũkĩharagania, na etagwo mũthuri ti Raila, arahũthĩra handshake kũharagania Jubilee. Ũngiuga atĩa? Raila Odinga, reke njarie ũguo, ndiũĩ nĩkĩ thikũ ici maũndũ maingĩ ma ndĩraria nĩ njũĩ matigũkorwo magĩkenia andũ, no nĩ ngũria Kenya mũhoere mahoya maingĩ na Ngai ya hinya, nĩ amu kaingĩ Ngai akĩenda gwĩka ũndũ kana hingo ciothe kũrĩ na shift kana gĩcenjia kĩa ihinda na mathaa, nĩ ũkoraga Nĩ maũndũ ituĩka. mambagia kũhana ta maraharagana na ta maũndũ mataraikara ũrĩa andũ mendete. Nĩ ngwenda kuga ũndũ very serious ũkoraga kaingĩ ndũrĩ warĩrĩrio nginya ũmũthĩ, tũtirĩ twaheo details cia handshake. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe wanjĩtire haha ngiuga raia nĩ marenda kũmenya nĩkĩ gĩkĩ Raila maririe na Uhuru Muigai wa Kenyatta president. President katangĩka wega ĩ aumĩre tu ona atũthomeraga page nuthu page atwĩre ithuĩ haha nĩho tũrĩ, nĩ amu Raila agũthiĩ na mbere na gũtũhinyĩrĩria na gũterrorize na gũkorwo akĩenda gũikara nĩ tarĩ we deputy president wa bũrũri wa Kenya. Arahinyĩrĩria ũ? Arahinyĩrĩria ũ? Arahinyĩrĩria Wanjikũ. Atĩa? Amũhinyĩrĩria nĩ tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo twaumĩrire thuraku thuraku kumĩra kumĩra tũgathure mũrũ wa Jomo na tũthure mũndũ wa Arap Samoei, twaumĩra rĩu ningĩ twaumĩria twaumĩrie twagĩa gĩtĩ nginya twathurana rita rĩa kerĩ rĩ, mũndũ agĩũka makĩgeithania, mageithania ĩtagwo handshake, rĩrĩa aheirwo handshake rĩu atuĩkĩte nĩwe Nĩ deputy president. handshake. Atĩrĩrĩ, Rĩu nĩwe mheshimiwa- ũtuĩkĩte deputy mheshimiwa wa president Rũgũrũ, bũrũri wa rĩu Kenya. haha ona nĩndĩraigua ndambũrũrũka na ti atĩ ndĩ mũndũ wa Raila, aca, no nĩ kwĩyũria ndeyũria atĩrĩrĩ, korwo Raila matiageithanirie na President Uhuru rĩ, harĩa Kenya yakinyĩte rĩ, na ndĩrarĩtwo ngũrie kĩũria kĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbunwa cia kũrĩa Ruiru rĩ, harĩa Kenya yakinyĩte hĩndĩ ĩyo kĩwonjoria na economy rĩ, ĩtigũthinĩkana twathinĩkanire, Reke no ngũcokerie. macemania mageithania rĩ, bũrũri ũkĩhorera, ndũĩ maitho nĩ monire Raila bũrũri ũkĩhorera na Raila rĩera rĩkĩagĩra. Raila ti rita rĩa mbere ageithania. Rora history ya Raila mageithania na mũndũ ũgĩtwo Mwai wa Kibaki, the late Kofi Annan nĩ witness. Na njuge ũguo nĩ atĩ Raila hingo ciothe endaga ageithio, aka pretend agetue nĩ kwagĩa thayũ ihinda rĩigana ũna, agacoka akaruta ngunyũ rĩu akambia gũtambũrũra ciana cia mũthamaki, akambia gũtambũrũra kĩrĩa gĩothe akora riko na nyũmba. Kĩrĩa ngwenda kuga, Raila nĩ twamũkania gũtambũrũra mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Arap Ruto, tondũ kũmũthumbũra gũtirĩ gĩtĩ athurirwo. We augire ta mũthuri atĩ harĩa rĩu akinyanĩtie na bũrũri nĩ athama street, ndagũcoka kũthogorana rĩngĩ, akwenda gũikara ta mũthuri ateithie mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai Kenyatta kũruta. Raila ahĩtĩirie Ruto na kĩ? Tondũ andũ aya ndona nĩ bata mũno arakũgata kagui, ona ti kagui, amwĩrire unabweka kama mbwa. Haya, Ruto nake erĩte Raila atĩa? Erire Raila atige conmanship. Koguo Ruto nĩwe ũrambirie gwĩta Raila conman. Rĩu Ruto nĩgetha react rĩ, ara react nĩ tondũ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro. Nĩ ũkũrora ũkona njata iria niĩ bangĩirwo. Ta rĩu mũthenya ũrĩa kũrĩa twekirwo kĩwama kũrĩa mbunge nĩ ya Moses Kuria marĩ na Adan Duale. Niĩ ndarorire Ruto ngĩmũiguĩra tha. Ngiuga njamba yakwa ndũkanekwo ũtwekwo mũthenya wa 2022 gĩthurano. Nĩ amu angĩaga onake kwĩyũkĩrĩria ndagwakwo kanyũmba na Raila gũtiga mũthinĩkania. Ĩ mũndũ ũyũ William Ruto atwarirwo Hague nĩ ũndũ wa Raila na mangai Raila ndaumire athiĩte nginya kũragĩtuĩka mwena wa Ruto, mwena wa Ruto ũrarakara nĩ tondũ wa mbara ĩno ya kũrũa na ungumania, tondũ marima marĩa mbeca cionekagĩra nĩ mahingirwo nĩ handshake, na nĩwe Gĩkũyũ kiuga ndĩkayage ĩtarĩ nũme. No andũ take ngwĩre ũndũ ũngĩ also very dangerous. Gas yothe ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩrehagwo nĩ Raila Amolo Odinga. Na ti mahĩtia, nĩ biacara genuine. Nĩ biacara arahũra. No nĩ ndakwĩra atĩ nĩ tũrekĩrĩte mbeca thĩinĩ wa budget ya kĩndũ ĩtagwo LPG, ĩtagwo mwananchi gas, nĩgetha thogora wa gas ĩthiathiĩ thĩ, nĩ irarutirwo. Koguo rĩu thirikari ĩhingĩte mĩtitũ, gũtirĩ ngũ, maguta ma kũruga matawa marĩ igũrũ, gas ĩrĩ igũrũ. Akorwo Raila biũ biũ nĩ ungumania aratigana naguo rĩ, nĩ atwehererie cartel ya gũtuĩka atĩ they are dual players thĩinĩ wa industry ya gas. Namba igĩrĩ, ũhoro wa maguta. Ũrata wake na mũndũ ũgwĩtwo Gaddafi the late, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Na kambuni iria ikoretwo ikĩingĩria maguta whether in form of crude oil kana gĩthemba kĩngĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ tũmoĩ nĩa mararehe maguta. Akorwo Raila nĩoĩ wega biũ nĩ ungumania ararũa naguo, tũkwenda kũmuona akĩrũngama ambĩrĩrie na andũ arĩa marĩ rungu rwake metagwo Ajoho, metagwo Governor Obado, metagwo Governor arĩa othe marĩ rungu rwake, arĩrĩrie corruption na ambie na ya mbere ĩrĩa yarĩ rungu rwake rĩrĩa arĩ prime minister. Then akorwo ti ũguo arauga, niĩ no njuge nĩ PR exercise areka, no nĩ ndamũwana Akenya. Raila ti rĩa mbere ageithania, ageithanĩtie agetua mũthuri wa gĩtĩo na agakira hau ta kanyau. No mweterere ndwara ciake nĩ agũtamburura mũndũ, na tondũ ndirĩtĩkĩra niĩ ndĩ maitũ wa rũgũrũ nĩ ndamwĩra tene muona mũndũ mũhatũke nake. Acha ndũngiuga ũguo, kuga ũguo nĩ kũhĩtia wahota gwĩkorwo wĩtĩtwo kũrĩa kwa andũ aya maroraga andũ arĩa maragia mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ, wĩra ũgatarĩria kũhĩtũka na mũndũ nĩ kuga atĩa. Ndaigua woiga hau hatirĩ hate speech, kũhatũka na mũndũ rĩ nĩ kũrĩ kũhatũka na kũhetũka. Wauga atĩa? Ndũĩ wahe cia EACC na wahe ndeto cia gũthiĩ gwĩtwa kwa Kaparo twagwĩtaga kwa NCIC, kũhĩtũka na mũndũ, kũhatũka na gwĩ kũhetũka. Rĩu tarĩria mũgĩkũyũ kũhetũka kana kũhatũka. Ndauga hatũka na mũndũ kana hetũka na mũndũ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Badi bana. Atĩrĩrĩ, tũrĩkie. Wauga President Uhuru arute statement yake ya kuga nĩkĩĩ gĩkĩ kĩ handshake-inĩ. Na no ngene mũno ĩngĩrehwo thĩinĩ wa mbunge nĩgetha Raila atige gũikaraga thĩ agatica andũ agakira ĩ twaiguithanirie thĩinĩ wa referendum, mara anga nĩ gũgwĩkwo referendum. Political party inaitwa Jubilee. As far as I'm concerned, President ndarĩ arauga atĩ arĩ ready gwĩka referendum. Icio nĩ ndeto irarĩrĩrio na kũu ũguo mathiko-inĩ, kanitha-inĩ na nja. Koguo kĩrĩa ndingiuga andũ nĩ mahorere. But niĩ he kĩũria ndingĩenda kũũria. Ĩ hihi tũreka referendum nĩgetha gũtuĩke kũrĩ itĩ irongererwo na ndatika mũkiuga mũraingata wa rũgũrũ thĩinĩ wa mbunge tondũ wa wage bill. Thank you. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ woka hau nĩho tũkarĩrĩria. Sasa Mhesh. Thank you so much. Thank you. Na nĩ ndona andũ makwĩra you are a great girl. This is what we need as women to silence male chauvinists. Yes, absolutely. Tiga kũhũra rũhĩ. Ũcio etagwo Kate wa Rũgũrũ, thikũ ici araria ndeto cararũkũ. Nĩ wa kuma kaunti ya Laikipia. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ egũka marĩrĩrie ũhoro wa wonjoria na kũhũrana na indo cia magendo na mũndũ ũgwĩtwo George wa Epic. No mbere ĩyo Kanyambu ũka ũtũinĩre na tũmenyane nawe makĩria. Nĩ tũgũcokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ti ta gũkũ kumagwo, niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kumagwo nĩ gũcokagwo.